Nĩ thukuru-inĩ wa University wa Pioneer mwena wa Murang'a kuria arutani aria marugamirĩire honge citiganĩte cia mathomo mekũgomanĩte. Kĩgomano gĩkĩ gĩa kũmathomithia ũrĩa mangĩnyitĩrĩra arutwo gũcagũra mathomo na kothi cia university kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya arimũ anene nĩyo KEPSHA na Pioneer International University. Vice Chancellor wa Pioneer University Dagĩtarĩ Gideon Maina agĩtarĩria ũrĩa university ĩno yekorire ĩrĩ ya mwanya harĩ ũthomithania wa kothi cia moko harĩ arutwo arĩa matakinyagia grade ya university. Nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya kũruga maũndũ marĩa mothe thĩinĩ wa Kenya mararuga ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, particularly competence based curriculums, nĩ tũgĩe na ndereti na arutani aya othe a career guidance na HODs nigetha tuteretanie tuone nĩ atĩa ithuothe tũngĩteithia ciana ici. Esther Wambũgũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arutani anene mathukuru-inĩ KEPSHA gũkũ Murang'a na nĩ atarĩirie ũrĩa arutwo aingĩ makoragwo na moritũ harĩ gũcagũra kothi. Tukĩrĩrĩra mũno mũciari ũrĩa ũraenda gũte mbeca nyingĩ na matha rĩrĩa mwana wake arĩ wa mwanake kana wa mũirĩtu arathiĩ college kana university thutha wa gũthoma mwaka ũmwe kana ĩrĩ akauga ningĩ ndekwendaga course yo ndekwendaga university yo, na nĩkĩo tũronire mbere ya mamateithĩtie gũthura courses icio tũmete nĩguo makorwo na ũmenyo mwega mahote kũmatara. Atongoria a gĩthomo gũkũ Murang'a makihinyĩrĩria bata wa gũkoragwo na mathomo ta maya harĩ arutani, so that they can learn more about career guidance and especially from COOPs, so that when they go back to the institutions they are able to guide our students. Mathomo maya mokĩte o rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo ikinyĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa mathomo. Kuma gũkũ thukuru wa Pioneer International University Murang'a ngĩkwĩra wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.